gutire mundu uthia gwithamba gatiga nguo imwe urutaga yote onawe ira mwathani ona gaka kaundu ga kwinyitira I surrender we uturaga na marakara I surrender ati ni ndi wa kuhiukirwo icio ni ndaimono cia kwanyu iraria tiwe ni tuhiukagirwo ithuĩ ndukende guturakaria ithuĩ na my mother na ni ahurukire ni na my mother tuhiukagirwo. Those are familiar spirits cia gicagi gia kwanyu tiwe ni ndi wa kurakara ndukitie baba ndukitie my mother my grandmother uria ndwitwo my mother ndungimuhakire ndoro ona ni ndungihaka kaĩ tarĩ ndaimono cia kwanyu familiar spirits nĩcio iraria na ugaga nĩwe ũkĩgwatagĩra mehia ta marĩ maku niĩ ndũngĩndiga na henwa niĩ ndũngĩndiga na henwa no ndĩgũkamata na ũguo nĩguo my mother ahanaga Ngai ahurũkie muoyo wake ũguo nĩguo my mother ahanaga